Riboti ĩrĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo APHRC yonanĩtie atĩ mwaka-inĩ wa 2023 atumia na airĩtu milioni 2.8 nĩ mohire nda, na gatagatĩ ka nda ici milioni 1.4 nĩ nda citabangĩirwo. Harĩ acio milioni 1.4 matabangĩte kuoha nda, nuthu yao ĩrĩa ĩtanyihĩire atumia na airĩtu 792 methukia maiguire matirĩ na ũhoti mũkinyanĩru wa kĩmeciria, kĩmũhuko, ona wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa gũkuua nda icio ikinyanĩre na maciare ciana marere. Unintended pregnancies have reduced, however, abortion rates have slightly increased. What this means is that there's the pressures of society around women and families wanting fewer children. Arĩa othe marutire nda gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ atumia ahiku, na ũũ nĩ kuuga atĩ harĩ atumia 10 arĩa marutire nda, 8 nao nĩ ahiku, na gĩcunjĩ kĩa 65 nĩ maciarĩte hau kabere, na gĩcunjĩ kĩa 29 manoha nda makĩria ya maita matatũ mbere ĩyo. Itũmi iria iragiritanio na atumia ahiku kũruta nda nĩ cia thogora wa mũtũrĩre kũritũha, nyota wa gũkinyanĩria iroto ciao, na rĩu rĩrĩa mũtumia oha nda akona tarĩ kĩgiria gĩa gũkinyanĩria kĩroto gĩake, na rĩngĩ akoha nda no maiguanĩire na mwendo wake kũgĩa ciana cigana ũna, na rĩngĩ mũtumia agĩkora nĩ auma nja wa kĩhiko oha nda, na ũguo nĩguo gũthara na kũrũgamia kĩhiko gĩake akaumania na kũmĩruta. They are unprepared to become a parent, but in many other reasons they're already parents, and it's because the cost of raising children is very expensive, or they've already had the amount of children that they wanted to have for their desired family size. They are worried about the spacing of their families. Maybe they just had a baby and they're not ready to have another one. Gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na Nairobi nĩcio itororoketie na gũtongoria harĩ atumia na airĩtu kũruta nda, ikĩrũmĩrĩrwo nĩ gĩcigo kĩa Nyanza na ithũĩro. Much of them are demographic, and a lot of them are also sociocultural. Some of them are economic, around people wanting smaller families, people wanting to delay the occurrence of pregnancies. Harĩ atumia aingĩ arĩa marutire nda, Akristiano nĩo matongoretie makĩrũmĩrĩrwo nĩ arũmĩrĩri a ndini ya Ũithĩramu. Kumana na mathĩna marĩa marũmagĩrĩra ũruti wa nda, atumia na airĩtu a ũkũrũ wa mĩaka 25 nginyagia 34 nĩ mathiaga mathibitarĩ gwetha ũrigiti makĩria. Ũruti wa nda bũrũri-inĩ nĩ mũgarũ wa watho, tiga o mũndũ atarirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩguo gũthara muoyo wake kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.